Building and Civil Engineering Department, niĩ njĩkĩte civil engineering, koguo nĩyo thomithagia. No kĩrĩa kĩndehete haha mũno rĩ, nĩ department ĩrĩa nũgamĩrĩire. Ĩtagwo, department ĩyo ĩtagwo RPL and ODEL, recognition of prior learning, na nĩ ndĩ na ODEL. ODEL nĩ ũhoro wa gũthomithia ũtagũka kĩrathi onako. No kĩrĩa kĩndehete mũno gũkũ nĩ ũhoro wa RPL, recognition of prior learning. Ĩĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa? He mũndũ ũrakira ũguo akeyũria, uga prior learning, mũndũ akarigwo nĩ kĩĩ kĩu. Ũngĩthikĩrĩria wega, recognition rĩ, Yes, nĩ nĩ gũtambũra. Gũtambũra of prior learning. Koguo rĩ, prior yũkaga nĩ ũndũ ũmenyete mbere, gĩthomo wĩthomithĩtie mbere ũtanaingĩra cukuru. Koguo rĩu ũrĩa tũrauga rĩ, nĩ atĩ we rĩ, wĩna ujuzi waku. Reke njuge ũhoro wa recognition of prior learning rĩ, ũradeal na andũ a jua kali sector, na jua kali sector nĩ nene mũno, to andũ aya makoragwo Kamũkũnji. Aca. Ona mũndũ wa kuoha njuĩrĩ rĩ, no a jua kali sector. Na ũngĩrora ta rĩu ũguo rĩ, kwĩ industry ĩtangĩthira, beauty industry. Ona hĩndĩ ya COVID rĩ, mũndũ no angĩagire kũrĩa, no athiĩ ohwo njuĩrĩ. Ona twĩcirĩtie ũhoro wa kũruta mask transparent nĩgetha lipstick yoneke. Na rĩu andũ aya rĩ, ũngĩciria ũhoro wa andũ aya mũno rĩ, merutagĩra wĩra kũ industry-inĩ. Agathiĩ agathomithio na agathondeka wega, agũthondeka wega. Ũngĩciria harĩa ngari yaku ĩthondekagĩrwo rĩ, mekaniki ũcio na no ũkorwo ndoĩ Gĩthweri, Ona no ũkorwo ndarĩ ona nginya no tondũ injini rĩrathondekwo na Gĩkũyũ rĩ, agũgũthondekera ngari ona yaruruma nĩ egũkwĩra thĩna wĩha. Mũndũ ũcio ena ujuzi wa hali ya juu mũno. Kĩndũ kĩrĩa agĩte rĩ, nĩ certificate. Twekire atĩrĩrĩ, he hĩndĩ thirikari yathondekete kaũndũ andũ mathiĩ Dubai, Qatar, na tuge nyamũ ici cia UAE. Andũ mokaga. Ta rĩu ndĩraririkana makanika wakwa akĩnjĩra, "Madam, nĩ ũnjũĩ na nĩ ndĩ bundi mwega na nĩ ndĩratigwo." Kamwĩra, "Nĩ ma nĩ ndĩrakũmenya. Wathiĩ kũrĩa ũkamera atĩa, madam nĩwe ũnjũĩ?" Rĩu rĩrĩa thirikari yarutire ũhoro ũyũ rĩ, ithuĩ nĩ twakenire mũno, tondũ nĩ ũndũ tuonete ithuĩ andũ arĩa makoragwo technical nĩ moĩ mũndũ wa jua kali nĩ mũndũ wa bata mũno. Ona rĩrĩa tũkoragwo tũkiuga ũhoro wa andũ mathiĩ Singapore rĩ, ona ti andũ arĩa mena PhDs mũno magũtũtwara. Nĩ mũndũ ũyũ wĩ jua kali angĩheo. Ta rĩu ũngĩhingũra njĩra yake wega rĩ, uge atĩrĩrĩ, first of all nĩ wamũhe certificate nĩgetha agĩthiĩ kwĩ introduce. Ta rĩu mũndũ ũcio wĩ garage rĩ, angĩenda gũthiĩ kwandĩkwo nĩ Toyota Kenya rĩ, Cibao, angĩthiĩ kuga atĩa? Nĩ thondekaga ngari? No angĩthiĩ na karatathi onanie nĩ thondekaga ngari rĩ, nĩguo tũrauga athondekaga gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ ũguo. Na ĩno nĩ college nene nĩ yũĩkaine. No age kwandĩkwo. Ndangĩaga kwandĩkwo. Koguo mũndũ ũcio nĩ ona wĩra. Ĩ ũcio wathomithirio kuoha njuĩrĩ rĩ, na nĩ arenda gũthiĩ Ashley kana Vera kĩrĩa rĩ, angĩandĩkwo nĩ kĩ? Maratathi nĩmo maku. Ona akiuga nĩ ekũheo rĩngĩ probation rĩ, no mũhaka onanie karatathi kau. That's true. Nĩkĩo tũrauga hau thirikari nĩ yamenyire ũrĩa ĩreka, na nĩguo tũingĩrĩte industry-inĩ ĩyo, na tũrenda mũmere to mũhaka mũndũ ũyũ oke aikare kĩrathi. Akĩrĩ na ujuzi ũrĩa tũrathomithia ciana rĩ, Ena skills. Ena skill ĩyo, no akorwo ĩ wa gwaka. Ta rĩu kwĩna affordable housing, nĩ ndaigua ũkĩmũigweta, na kũu nĩkuo tũingĩrĩte. Twĩna sites nyingĩ mũno. Tũrĩ na Kiambu site, twĩna Kamiti, na twĩna Mathare lot 1. Icio, acio nĩ andũ sponsored. Twĩna andũ 191 arĩa tũra assist thaa ici ũguo. Mũndũ ũcio na wĩra ũcio ũngĩgathira rĩ, na nĩ athiĩ na karatathi rĩ, nĩ akaga wĩra? Aca. Hau nĩho tũrona rĩu kĩrĩa ĩno nĩ department ĩmwe ĩna bata mũnene mũno he bũrũri ũyũ na ũkũria wa bũrũri. Na ndonoka wĩ wike, ndaikia maitho makwa mwena wakwa wa ũrĩo rĩ, ndĩna mwanake mũrũngarũ, njamba. Good morning. Ĩra mũthikia mũrata FM ũgĩtagwo atĩa, na karibu sana. Ah, mũrega mũrega rũcinĩ. Ndĩ na gĩkeno nĩ gũkorwo ndĩ haha. Hama rĩtwa nĩ niĩ Stephen Macharia Njoroge, na ndĩ ũmwe ũrĩa ũteithĩkĩte na kũgĩa certificate ici, tondũ nĩ hinya mũno thaa ici rĩ, industry ĩno rĩ, andũ aingĩ rĩ, nĩ aingĩ mena skills na experience ya kũruta mawĩra, no gũkorwo ũtarĩ na paper icio rĩ, nĩ wĩkoraga hana wathiĩ kũria wĩra wa kwandĩkwo rĩ, ũgakorwo nĩ hinya mũno. To makũragia kĩndũ kĩa mbere nĩ ma nĩ ũrauga nĩwe nĩwe wĩra ĩ gĩkũ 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 kĩrĩa marũa marĩa Maratathi. nĩguo tũkwandĩke tũngĩmenya na kĩ we wĩra ũyũ no ũhote. Rĩu ũgakora at least ta thaa ici ũguo ndĩna marũa macio gũthiĩ gwĩ kambuni o yothe. Ta rĩu thaa ici he kambuni ĩrĩa ndĩraka nayo ĩĩtaga Adisa. Nĩ mahete chance na nĩ monaga wĩra wakwa. Wĩ thĩinĩ wa sector ya mĩako? Ĩ, ndĩ thĩinĩ wa sector ya mĩako. Oh, Yeah. Ĩĩ. Koguo nĩ kuga we warĩ na kothi ĩ moko no kĩrĩa ũtarĩ nakĩo nĩ maratathi. Niĩ ndambĩte gũthiĩ cukuru Nyandarua National Polytechnic. Ndekaga level 5 building and construction. Ah, ndakinya second year rĩ, nĩho ndagĩrĩire na kwaga mbia ũguo. Rĩu ngĩona tondũ nĩ gwathiĩ ũguo rĩ, ngĩona kĩroto gĩakwa rĩ, ndiagĩrĩirwo gũkĩninĩra hau. Ngĩenderea, ngĩingĩra rĩu industry. Ngĩ work very hard, ngĩ gain icio skills iria ciendagwo. Ah, ngĩkorwo ndĩ bundi. Rĩu na o hau ndĩ bundi ũguo rĩ, nĩguo contractor ũrĩa twakoragwo nake ũrĩa anyitĩte guoko rĩ, ngĩona wĩra wakwa nĩ mwega rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, to nginya rĩu nĩ ndĩrĩkũheaga wĩra wakwa, wĩra wĩra ũyũ ndĩnaguo rĩ, nĩ ũrĩ ndũgamagĩrĩra, ũkandoragĩra andũ ake akwa a wĩra. Nĩguo. Ah, wow. Rĩu kuma hau nĩho watuire itua rĩa gũcoka thukuru kana nĩguo ũgĩe na maratathi? Kana kuma hau rĩ, ndaikara ũguo nĩ ndathire ngĩũrĩrĩria, to ndoririe to nĩ ndagĩtiga cukuru rĩ, no hote kuona nĩ atĩa ingĩka nĩguo nyone maratathi macio. Ndathire na ngĩona mũndũ, ngĩdirectwo cukuru wa KIST. Ndathiĩ nĩ ndamerire ũrĩa ndĩrenda na makĩigua na makĩnyitĩrĩra mũno. Ngĩthiĩ nĩ ndekire nĩ ndekirio interview na ngĩhatũka. Rĩu tũgĩũka ningĩ rĩu tũgĩka kĩgeranio, kĩgeranio nakĩo ngĩhatũka. Ndĩraheo ngĩheo rĩu thaa ici ndĩna certificate. Kuma hau rĩ, tiho tiho ndũgamĩire, bado ndĩrĩ o kũu, no ndĩra upgrade mathomo makwa. Wow. Yeah. Wow. Mwarimũ ndaiga rũgano rwa Macharia na Macharia akonekana gathabarĩ gake kũrĩa the Kiambu National Polytechnic nĩ mwamũkinyithia ikĩro karĩa nginya rĩrĩa rĩngĩ. He mũndũ wĩ harĩa nja mwarimũ areuria atĩrĩrĩ, nĩ ndaigua Macharia, ngwambia ha? Rĩu rĩ, kwanza ũndũ wa mbere ũrĩa ũhĩngĩcaga andũ mũno rĩ, nĩ kuona nĩ ohetwo nĩ wĩra, ndangĩhota gũka gũthoma. Na kũrĩa kũrĩa wĩra ũroneka rĩ, nĩ aretio maratathi. Rĩu nĩguo kĩndũ kĩa mbere ndĩrenda andũ aya mamenye nĩ atĩrĩrĩ, tũtigakwĩra ũikare kĩrathi mũthenya ona ũmwe. No ũrĩa twĩkaga process ĩno ĩthiaga atĩrĩrĩ, ningĩ ndingĩkwĩra o wĩ bundi ke certificate ũngĩthiĩ ũthũkie. Ũyũ nĩ mũndũ wa mĩako, angĩthiĩ agũithie na ena certificate yandĩkĩtwo Kiambu National Polytechnic rĩ, nĩ ithuĩ tũkũrio. Koguo rĩ, nĩ harĩ process, na process ĩno ĩheanĩtwo nĩ thirikari. Ũndũ wa mbere ũrĩa mũndũ ĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, ti andũ othe onacio ũraigua me affordable housing rĩ, ti othe marenda certificate icio. Mũndũ augaga niĩ ngĩrĩaga, ndĩratinda gwĩka atĩ. Na guoya mũnene meciragia atĩrĩrĩ, tũkũmekithia kĩgeranio athiĩ akandĩke. We ona rĩtwa rĩake ndangĩandĩka. He ũmwe twekithirie kĩgeranio, no na gĩthweri ndoĩ, tondũ umĩte Western, akĩrehwo nĩ mũrũ wa nyina make. We aragia kĩmbaruhia. Rĩu augire niĩ no niĩ ndĩ bundi mũnene mũno, no tondũ ndingĩaria nginya gĩthweri rĩ, ngwĩkithio kĩgeranio atĩa? Ngĩmwĩra we ona wĩ mwega mũno, tondũ tũgũgwĩkithia twĩna nĩ andũ aigana mangĩaria kĩmbaruhia gũkũ? Aingĩ mũno. Nĩ aingĩ. Koguo kĩgeranio rĩ, kĩa mbere 10% ĩkoragwo ĩ ciũria cia kũrio, ndũrandĩka handũ. Ũguo ta rĩu ũguo tũraranĩria. Ta rĩu ũguo tũraranĩria rĩu, ingĩkũria ũhoro waku wa utangazaji no ũremwo nĩ kũnjĩra. Aca. Rĩu wona wanjĩra ũguo rĩ, na ruga ĩrĩa ũkũnjĩra o yothe. Ĩrĩa ndĩra understand. Ĩrĩa ũra understand. Tũgũgũcarĩria mũndũ ũra understand, na tondũ ciũria nĩ ithuĩ tũkĩkĩte atĩ na ciĩna answer twĩtaga checklist rĩ, ithuĩ ndũkũhota wega mũno kũnjĩra ũrĩa ũreka. Akwĩra ũguo rĩ, ũgacoka rĩu kĩrĩa rĩu ũkamũhe kĩgeranio nĩkĩo gĩkĩ. Kĩgeranio kĩrĩa twĩkithagia no kĩrĩa kĩrekwo nĩ arutwo aitũ a kũrĩa. Tondũ tũrenda certificate ĩyo rĩ, ndĩgatuĩkage ĩno rĩ nĩ hũthũ hanini kana kĩ. Ũgwĩka certificate atĩrĩrĩ, ũngĩkinya level 4 ĩyo rĩ, wende kũingĩra kĩrathi rĩ, nĩ ũkũgĩa na credit transfer. Nĩwona? Koguo wekire kĩgeranio kĩmwe na andũ aya. Koguo rĩu wamũnengera handũ ha practical rĩ, mũndũ ũcio ekire kĩgeranio na agĩtũria atĩrĩrĩ, he ũndũ ũngĩ ũrendekana njĩke? Kĩgeranio tũrendeka na nĩwona na araria na nĩwona ndararia na nginya Nĩona gĩthweri. ithabu rĩake nĩ rĩahũtha. Wĩra. Atwĩrire wĩra wĩ moko. Arora drawing ĩyo nĩ amĩ-interpret. Within a very short time nĩ arĩkĩtie gwĩka atĩa? Rĩu akiuga nĩ atĩa ũngĩ ndĩrenderwo njĩke? Ĩhĩ, kĩgeranio kĩa level ĩno tũtingĩkũne kĩ? Tũtingĩhĩtũkia hau. We nĩ weka na marĩkaga na tũkamonia checklist ũrĩa weka atĩa, nĩgetha tũkaiguithania atĩrĩrĩ, first of all, woka gũkũ ũtarĩ na PPEs, nĩ no mũhaka ũkorwo wĩ safe ũgĩka. Koguo marks cia mbere wa te nĩ ũndũ wa hau. No wĩra ũyũ ũngĩ wothe rĩ, ithe ndweka wĩna more than 90%, no tuge nĩ wagwa atĩ tondũ ndũrarĩkia, agĩkĩhĩtũka. Wona certificate rĩ, wĩra nĩ ekwaga? Ndangĩaga wĩra. Tarĩu mwanake toyũ tuoka nake haha rĩ, okire very desperate, akuga rĩu kĩrĩa kũrĩa nĩ nyandĩkĩtwo wĩra, na nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ gũkũndera nginya nyanjie wĩra wakwa. No rĩu rĩ, wona ndauga ndige wĩra kũrĩa rĩ, na nĩ niĩ ndĩrerĩhĩra, ngĩmwĩra ona ndũgũtiga. Mũthenya ũyũ ũmwe woka rĩ, tũgakwenda mũthenya ũngĩ ũyũ ũmwe ũmwe. Wa gwĩka kĩgeranio, tondũ mũgeka hamwe na arutwo aya angĩ. No haha wona warĩkia rĩ, certificate ĩyo ĩkorwo ĩhana ĩrĩa ĩngĩ. Koguo rĩu rĩ, oka ũyũ ekire, ũyũ nĩ bundi, rĩu oka arĩkia hau rĩ, ekire level 3. Thaa ici ũguo nĩ arĩgistĩte, nĩ kuona baida ĩrĩa onire rĩ, nĩ arĩgistĩte gwĩka level 4. Ĩĩ, koguo no mũrutwo witũ na rĩu no ndaroka kĩrathi. Nĩ ona kũmwĩta haha rĩ, ndĩmũririe atĩrĩ, wĩ wĩra Ũmũthĩ wĩna kanya? Anjĩra ũmũthĩ ona nĩyo off yakwa. Ndũgĩũke tũthiĩ handũ, nĩgetha ũmĩre, tondũ we nĩwe ũramenya baida rĩ. Niĩ ngĩmwĩra rĩ, ekuga ndĩra advertise kĩ nyamũ yakwa, no we nĩoĩ baida yake. Ũngĩona mũndũ ũrathiĩ handũ agacoka rĩ, ndacokaga nĩ ũndũ wa kũhĩtĩrio. Nĩma. Acokaga nĩ kuona mawega. Na macaria, hihi he mũndũ wĩ harĩa nja, arauga ũguo mwarimũ arakorwo akiuga kana Madam Josephine, niĩ ngĩthũkũma mbeca kwa mũthenya rĩ, ndĩrabatara maratathi make, ũkũmwĩra atĩa? Niĩ no njĩre mũndũ wothe wĩ harĩa nja aramenya wĩna skills yake yaku, nĩ wega ũkorwo na karatathi kau. Ĩyo na ti karatathi, ĩyo nĩ certificate, tondũ nĩ ĩrakuonania nĩ ũqualifyĩte kũrutaga wĩra ũcio, tondũ to nginya ũkorwo wĩ hau hau ũrĩ, no ũthiĩ nginya kũria wĩra handũ hangĩ. Ĩrakorwo ĩ very easy kuona wĩra handũ hangĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩkorwo gũthiĩ kũria wĩra na kanua, tondũ no ũkorwo ũraria na kanua no matirona nĩkĩ wĩkaga. Tũngĩmenya atĩa nĩkĩ wĩkaga? No nginya rĩu wĩna marũa macio, wĩna certificate ĩyo, wathiĩ harĩa, at least ona wamera ona makũhe interview, nĩ makuona nĩma mũndũ ũyũ rĩ, ndahetwo marũa maya ti magũbĩkwo, tondũ kwĩ andũ aingĩ marathiĩ makauga atĩ marũa mũthiĩ mũbĩki, nĩ ũgũthiĩ wone wĩra. Wathiĩ watwara marũa maku, ũcoke ũhatũke harĩa wĩra. Koguo wĩ kũu industry ĩyo, mwena ũrĩa ũrĩ, nĩ ũkũritainwo na ũikare kwa ihinda rĩaku rĩrĩa ũkwenda. Na ũkonaga mũcara mwega bado. Mũcara rĩ, rĩrĩa wĩna certificate ĩyo, ndũngĩkorwo wĩ bundi atĩ ũronaga 1500, wĩcirie ũkũrĩhwo 1500. Nĩ ũkwambatĩra? Aca, no nginya wambatĩre. Oh, wow. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ĩyo nĩyo advantage Ĩyo ya nĩyo gũkorwo wĩna advantage ya maratathi. gũkorwo na maratathi macio. Koguo kũrĩa Kiambu National Polytechnic ũnorete ũkanoreka? Kũrĩa nĩ kwega mũno, tondũ ona ndathiĩ kũu nĩ manjĩrire, aca, we rĩ, kũringana na ũrĩa tũrakuona rĩ, nĩ wagĩrĩire kũ advance. Ĩ, na rĩrĩa manjĩrire ũguo rĩ, niĩ ndiateire. Ndwakararirie. Ndiakararirie. Ndathire ndarĩkia, ndathiĩ ndeka mawĩra makwa, ndacokire o kuo ngĩmera niĩ nĩ ndĩrenda kwenderea bado. Ona thaa icio ona ndĩ wĩra-inĩ ũguo rĩ, nĩ nyonaga time yakwa ngathiĩ ngenderithia mathomo makwa. Yeah. He, ũyũ mwanake mũgĩ. Na tũrĩ o hau, nĩ ũndũ wa andũ aingĩ mena gũkũ nja, o toguo madamu agweta atĩ nĩ maraga time, wĩ mũira wa ndeto ĩyo madamu atwĩra haha, wĩkithagio kũringana na lugha ĩrĩa ũrahota ku understand. Ũguo nĩguo ũma. Angĩkorwo we kĩndũ kĩrĩa wendaga gwĩka nĩ kĩndũ kĩmwe, korwo wendaga gwaka na mbaũ, wĩ bundi wa mbaũ hau, korwo wĩ bundi wa tairo, kĩrĩa wendete nĩ tairo ĩ ika, no menya ona wathiĩ field ũgũthiĩ gũ concentrate hau. Na kĩrĩa specialized Na kĩrĩa nakĩo. Specialized nĩ ũkuona marũa maya, certificate icio nĩ ũkuona. No wakorwo rĩu we nĩ ũrona nĩ ũgwĩka, no wĩke maũndũ maingĩ beyond that, no nginya ũkorwo na gĩthomo. No angĩkorwo nĩ skills ĩyo ũrenda we mwene, ĩyo ũrona nĩyo wĩkaga wĩra ũcio, ndũ certificate ndũkwaga. Yeah. Yeah. Rĩu mwarimũ, ndeto nĩ ndeto njega. Kĩndũ kĩangenia nĩ kĩmwe, ũrĩa ũrĩhagwo ũtarĩ na Mũno certificate hau, mũno na hau. wĩna certificate, nĩ maũndũ maya, nĩ maũndũ merĩ. Koguo nĩ kuga atĩ mũndũ no akũhũthie ona ndũrĩ na maratathi mwarimũ. Nĩguo. Nĩguo. Na Ona ta rĩu rĩ, he kesi ĩngĩ no ndigũkĩgweta the industry tondũ ndimũhoete rũtha. Yes, yes, yes. He mũthuri ũrutĩte wĩra for a very very long time. Arutĩte mĩaka 22. Gũgĩtuĩka nĩ June rĩ, June 2nd nĩ gũgakorwo gũkĩheanwo promotions. No we atwĩraga nĩ carpenter mwega mũno. Ndĩrageretie kũmũhũrĩra thimũ ndĩnathiĩ through nĩwe ndĩrendaga tũke nake Oh, yes. before hũrĩrie ũyũ tondũ nake arakĩ graduated naye. Rĩu ĩ, we atwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ thĩna wakwa mũnene nĩ atĩ nĩ niĩ bundi ũrĩa mũnene biũ gũkũ. No andũ mokaga umĩte university nĩ ũmenya ndũkoragwo wĩkĩte practicals. Akerwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ andĩkwo, Mũbundithie. mũthomi, ũmũrute wĩra. Amũruta rĩ, agatuĩka boss yake. Na arutĩte wĩra mĩaka 22. Rĩu aratuĩka atĩrĩrĩ, hanaga ta ngathĩ. Oh, yeah. Magoka makanginyanga magathiĩ kĩ? Magathiĩ Na igũrũ. mũndũ ũcio nĩ ũkũigua agĩkwarĩria ũru. Ararĩhwo mũcara maita matatũ Ma ma ũrĩa ũrĩa niĩ ndĩrarĩhwo, na niĩ nĩ ndamũrutire wĩra. Rĩu akĩnjũria atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndingĩona ihinda rĩ, nĩ nyendaga gũthoma, no ndiakinyire kĩ secondary. Ngĩmwĩra rĩu gũkũ ona ũngĩkorwo ndwaingĩrire cukuru, ithe ndũrĩ na ujuzi, makwandĩkire nĩ ũndũ wa ujuzi waku. Ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩka atĩrĩrĩ, register narua narua, wĩke kĩgeranio gĩkĩ, andũ magĩka. Hatanakinya harĩa ha promotion rĩ, certificate of course ikũrutwo hamwe na cia andũ arĩa angĩ. No nĩ harĩ marũa tũmaneaga, na marũa ma kĩa completion, tondũ immediate ndũngĩka ũmũthĩ na certificate, a national certificate ona ya form 4 nĩyo nĩ yatũrire. Yume rũciũ. No mwake ĩthiĩ through the procedure. Ngĩmwĩra tondũ we ũhoro waku nĩ wa naiyũ naiyũ rĩ, ũrĩa ũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ, wona warĩkia rĩ, akorwo nĩ ũkũhĩtũka, tondũ no mũhaka wĩke kĩgeranio na ũhĩtũke rĩ, tũgakũnengera marũa macio na wandĩke referee. Tondũ nĩ watuĩka admission number nĩ waheo, nĩ ta wathomeire gwitũ. Nĩ mekũhũra thimũ kũrĩa, na tondũ wĩ rekondi-inĩ citũ rĩ, no mũhaka nĩ mekũria, na tondũ nĩ kambuni ya thirikari ndirenda kũmĩgweta. Tondũ ndimũhoete rũtha. No kĩrĩa promotion ciĩkuo, na tondũ nĩ angĩagĩire na promotion ko. Twaneana rĩ, the first thing mekire, mahũrĩire kwanza principal. Direct. Principal ahũrĩrwo rĩ, agĩgĩtũmana kwa registrar ithe tiko record ikoragwo kuo. Mahũrĩrwo makiuga reke tũrore. Mahingũra computer ithe rĩtwa rĩa mũndũ ũcio kĩrĩa. Rĩrĩa kuuma. Na ahĩtũkĩte wega mũno, makiuga ĩĩ nĩ ma. No nĩ ngũkũnengera namba ya mũndũ ũrĩa wĩkĩte atĩa, wĩna records ciake. Na tondũ nĩ tũkoragwo tũsavĩte evidence kĩrĩa rĩ Google sites-inĩ. Tũkoragwo twĩkĩte nyamũ ĩtagwo e-portfolio rĩ. Twamerire atĩrĩrĩ, nĩgetha ndũkagĩe na nganja rĩ. Atĩ mũndũ ũyũ nĩ ahĩtũka nyamũ ici ciothe rĩ, ona evidence no ũhingũre kĩ haha na wone. Agĩire promotion directly. Mũndũ ũcio okĩte akenete mũno akiuga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩa mbere Ngai anjĩkĩra mwaka ũyũ. Atĩ ndũrĩte mĩaka 22 itarĩ na promotion. No na certificate ndĩrĩ ĩrauma na nĩ ndaheo promotion. Hena baida nyingĩ mũno. Ta rĩu ũngĩenda gwĩka tendering ici ciĩkagwo rĩ, no wĩke ũtarĩ na kĩndũ gĩa kũ-attach kuonania wĩkĩre. Ndũngĩ win that tender. Na rĩu nĩwona promotions ciĩho. Andũ nĩ marona mawĩra. Andũ nĩ marahota kũ upgrade. Ũgĩthiĩ gũthoma ona ngorwo ndũgũka college tũrenda gũthiĩ kũndũ kũngĩ na rĩngĩ nĩ wathiĩ ona ngorwo nĩ bũrũri ũngĩ rĩ, wonanie harĩa wakinyĩte rĩ, nĩ ũndũ ũgũcoka na thutha. Nĩ wa save mathaa. Koguo rĩu rĩ, nyamũ ĩno ĩna baida nene. Intake nayo? Ĩyo rĩu nĩ continuous. Wega wa ũhoro wa kĩrĩa wa RPL, nĩ atĩ ndĩrĩ mũthenya wa kuga atĩrĩrĩ, tũrekire kĩgeranio ũmũthĩ, kana intake nĩ ũmũthĩ. We woka ũmũthĩ, ona ta rĩu holiday ndĩrĩ harĩ kuo throughout. Nĩ andũ aingĩ mũno mekĩte atĩa? Koguo nĩ open. Ningĩ rĩu ũrĩa twĩkaga rĩ, hihi no ngwĩre process ĩyo ũrĩa ĩthiaga, nĩgetha mũndũ ũrathikĩrĩria amenye ũrĩa process ĩyo ĩhana. Tũtitindaga tũgwĩtĩtie kĩndũ ta certificate, tondũ nĩtũramenya ndũrĩ certificate. No ũkorwo ndwaingĩrire cukuru, na ti kuga warĩ mũkĩgu. No ũkorwo hihi ona ndwarĩ na mũndũ wa gũkũrĩhĩra. Koguo kĩndũ twendaga mũno rĩ, no mũhaka ũkorwo na national ID card. Ĩyo nĩ the first important document ĩrĩa tũkwenda. The next document ĩrĩa tũkwenda rĩ, tũkwenda angĩkorwo wĩna any other document no ũrehe. No akorwo ndũrĩ nayo rĩ, ũtũnengere passport photos igĩrĩ. Nĩkĩ? Tondũ nĩ tũrakũhe admission number, tũkũgĩe file-inĩ citũ, ũkorwo wĩ record-inĩ in case kũngĩgĩa na mũndũ wĩna nganja rĩ, ũkonanio nĩgetha tũkũhe nginya admission number. Wona warĩkia ũguo rĩ, fee yothe tũrĩhagia ngiri ithatũ na magana matano. Ndigwĩcia he mũndũ wa jua kari ũkũremwo nĩ kũrĩha mbeca icio. 500 nĩ cia admission. Yes. School fees yothe nginya ya gwĩkithio kĩgeranio nĩ ngiri ici. Igĩrĩ, Ngiri ithatũ. 3. Oh. Mũrie kana nĩ arĩhirio kĩndũ kĩngĩ. Oh. 3,000 okire na atũmĩrire materials citũ na kiugo. Menya nĩ ũhoro wa ũbundi. Yeah. Koguo na nĩ ũratinia cuma, nĩ ũreka atĩa, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ twakũrĩ. Agũrĩhia. Ũguo nĩ kuga ndĩna 3,500 nĩ nguona certificate. Ũgwĩka no ũrĩkie na ũgĩe na certificate. Ĩno ndĩrĩ atĩ we weka ũmũthĩ, he mũndũ ũreka na ciumia 3 agakorwo arĩkĩtie. Yeah. Tondũ kĩndũ kĩa mbere wona weka atĩrĩ, waihũria form ĩtagwo expression of interest. Ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtinakũringĩrĩria. Nĩwe mwenyewe weka atĩa? Nĩwe Wendera. wendera, Nĩ ta nĩguo. contract. Yes. Ũgacoka ũgatũhe document ici. Ũgacoka ũkamba ũkarĩha kĩ? Ciringi 500 ma admission. Nĩgetha ũtuĩke wĩ mũrutwo witũ. Tũgagĩkũrutĩra admission number. Twakũrutĩra admission number ĩyo rĩ, rĩu nĩ ũkũhota kũrĩha school fees, ona nĩ ũkũhingũra portal, students portal na ĩhingũke, tondũ wĩ mũrutwo witũ. Wona warĩha rĩ, ũkanjia rĩu kũrehe evidence yaku. No before ũrehe evidence rĩ, nĩ tũkwenda kũmenya ujuzi waku ũkinyĩte ha. Nĩguo. Ujuzi waku ũkinyĩte ha, tũgũkwanjia gũkũria ciũria, tũkamenya tondũ ĩthiaga maximum nĩ level 4 rĩ. Kwĩna level 3, level 4 kana partial certificate. Yes. Partial certificate nĩ atĩ kĩrĩa curriculum rĩ, ĩyo nĩ syllabus, ĩkwenda wĩke maũndũ matatũ, no wĩ ũndũ ũyũ. Ũndũ ũmwe. Na ũndũ ũcio rĩ, angorwo nĩ tuge ta rĩu finishes rĩ, cia building rĩ, painting tiyo finishing iki. No we rĩ, arĩagĩra painting. Ũrakĩmwĩkithia maũndũ maya mangĩ mangĩ. Hatirĩ bata. Koguo nĩ kũrĩ nyamũ ĩtagwo partial certification. Okay, na tũgũkũhe certificate kuma A certificate, no ĩronania ti full certificate. Curriculum yugĩte wĩke maũndũ matatũ, no we wĩka ũndũ ũmwe. Koguo rĩ, ũngĩgathiĩ uge we wĩkĩte finishes ciothe kĩrĩa rĩ, aca, tũtingĩtĩkĩra. Tũkuonania wĩra ũrĩa we wekire atĩa na ujuzi waku. Ũrĩthiaga na certificate ũguo ũkoiga I'm a painter. Ta rĩu andũ arĩa me mechanical, a mechanical mareka spray painting. Ĩyo rĩ, nĩ gũkoragwo na panel beating na kĩ ũguo nĩguo ngari ĩrĩke. No we rĩ, andĩkagwo spray painting iki. Hena certificate ĩtagwo partial certification, na nĩ marona mawĩra mũno. Oh. Rĩu wona weka atĩrĩ, ĩyo twĩkaga ũguo tũmĩtaga pre-screening. Pre-screening tondũ nĩ ndũrĩ waikara kĩrathi-inĩ gĩakwa rĩ, tũkwenda kũmenya ũĩ kĩ na kĩ na kĩ, nĩgetha tũmenye level ĩrĩa tũgwĩka atĩa, tũkũiga. Twakũiga level ĩyo rĩ, he indo nyamũ ĩtagwo counseling. Counseling nĩgetha twĩtĩkanie atĩrĩ, ndirakũhe full certification, Yes. ndirakũhe partial certification, tondũ onawe ũkinye handũ wĩtĩkĩre we ũyũ ũyũ auga niĩ ngwenda full certification. Ũrenda full certification no ndũĩ wĩra wothe, tũgũkũhe chance ĩtagwo skill gap training. Skill gap training rĩ, gap ithe ndũrona haha hena kĩmwanya, we rĩu rĩ, training ĩno no tũgwĩkithie Alright. kana we wĩrute kũu ũguo. Ta rĩu he mũndũ ũraregire we ndekũheo partial certification, ĩ garage ĩmwe tũrekithia nayo, ndikũmĩgweta tondũ ndikũmũhoete rũtha. Arauga we kwenda gwĩka yothe. Tũramũria atĩrĩrĩ, ũkwenda tũgũthomithie? No rĩu angĩkorwo nĩ tũgũgũthomithia nĩ wamenya nĩ ũkũrĩha kĩndũ kĩngĩ. Akiuga aca, wĩra-inĩ wakwa rĩ, nĩ mekaga ngũhoya rũtha mũnene wakwa areke ndute wĩra mwena ũyũ ũngĩ, tondũ nĩ hutahutagia no ndirĩ mwega rĩ. Rĩu time yake rĩ, ndegwĩka kĩgeranio immediately tondũ nĩ arenda kũgĩa na full certification. Alright. Koguo nĩ tũrĩ nyamũ ĩyo ĩtagwo skill gap training. Na nĩ ũndũ wa skill gap training rĩ, ona gwitũ nĩ tũrĩ short courses twĩkithagia. Yeah. Ĩ rĩu tondũ wahota gũkorwo ndũramenya ũhoro wothe, gaka karamiss kanini rĩ, nĩ ũgũka na tũgũthomithie ũgĩe na certificate igĩrĩ, kau ga short course, na ũcoke nĩ weka atĩ kana wĩthomithie na kũu ũke we tũgĩaga gwĩkithia kĩgeranio. Wona twarĩkia gwĩka counseling rĩ, nĩ harĩ kĩndũ twĩkaga pre-assessment. Ndũkanaiye gwĩka kĩgeranio ũgwe. Rĩu pre-assessment ĩno rĩ, ithuĩ anga wĩ mwako-inĩ tũkaga mwaka ũcio. Na tondũ kĩrĩ andũ aingĩ nĩ Mũgũthiĩ matarĩ eka kĩgeranio nĩ arĩ guoya mũingĩ mũno rĩ, tũkũmwĩra hĩ, ndĩrenda ona gũkuoya mbica ũgĩka atĩ tu video tũtũ ũkĩruta wĩra waku rĩ, nĩgetha tuone tũkĩe na rekondi ciaku nawe. Oh, yeah. No kĩndũ tũreka nĩ assessment tũreka silently. Oh. Rĩu rĩrĩa kũrĩkia rĩ, ũmwĩre nĩ waruta wĩra ũcio wega mũno, kĩgeranio gĩaku gĩkahana ũũ. Tũtikwendaga gũkwĩra nĩ assessment tũragwĩkithia, tondũ wahota kũigua ũkwanjia gũtuĩka artificial mũno. Yes. Rĩu rĩ, ũkamwĩra rĩu kĩgeranio rĩrĩa ũgakorwo ũgĩka rĩ, be as natural as possible Oh, ũguo yeah. tũreka. Hĩ, akoiga yani ndeka kĩgeranio na ndahĩtũka, ona wĩna 80% ona Oh, makĩria. wow. Mahĩtia maku mauma haha na haha na haha. Yeah. Thiĩ ũrekebishe nĩgetha ũgĩka kĩgeranio kĩa mũico rĩ, Yeah. Wakorwo wĩ weka atĩ. sawa. Tũgĩkinya harĩa mũico rĩ, Ĩĩ. tũgekithia nyamũ ĩtagwo summative. Yeah. Summative agũka mũthenya ũyũ. Mũmwe tu. Eke kĩgeranio practical, theory ndĩrĩ ho. Twĩkaga oral. Yes. Ũkũria ciũria 10 marks. Yes. 90%, ona ũngĩremwo nĩ gũcokia ici, nĩ kũrĩ andũ mainainaga akaremwo nĩ gũcokia. Hey. Wakĩmwĩra tigana na kĩu, gĩke practical yaku. Yeah. Ũngĩgĩa na 90% kĩgeranio kĩu wagwa atĩa? Andũ gwĩte. Ndũnagwa. Na tondũ tũtira expect mũndũ ũyũ atuĩke manager, no mũhaka akorwo agĩ communicate wega rĩ. Ĩĩ. Ithe ndahĩtũka kĩgeranio, Nĩahĩtũka. ndangĩkĩaga wĩra. Eh. Ĩyo nĩyo process yothe. Rĩu ona warĩkia summative ĩyo rĩ, Ĩĩ. ona tũtigagwĩta rĩngĩ, tũgagwĩta ũgĩũka graduation. Ĩĩ. Na graduation ta mũrie Ehe. mekire graduation mekirĩte, nĩ agũkuonia mbica baadaye makenete mũno. Ũkona andũ maroka, he mũndũ twekithirie wa mĩaka 70. Wow. Na nĩ agraduatire tondũ we augire rĩu rĩ ndarahota wĩra wa mĩako rĩngĩ, arenda kambuni. Oh, Nega yeah. kambuni rĩ, andĩke andũ na akamagaide. Wow. Mũndũ ũcio thĩ ndona nĩ athiĩ na mbere. Nĩ athiĩ na mbere. Ona mũtumia wake na ciana ciake na tũcucu twake tũgĩũka hau twakenete mũno Ĩĩ. makiona akĩgraduate. Ĩĩ. Rĩu after graduation the certificate, Ĩĩ. wethiĩ ũrute wĩra kana ũke tũthiĩ na mbere na gũgũthomithia kana wĩke level ĩyo ĩngĩ. Wow, Kisija. Yeah. Tũkĩenda ndagĩka igĩrĩ cia mwandĩki wa witũ wa mohoro na namba cia kũrĩa Kiambu Kisii no tũmanengere Ĩĩ. nĩ 0727 807 713. Namba nĩ 0727 807 713. Namba ĩyo wahũra rĩ nĩ ũkũheo guidance kuma ndagĩka ĩyo. Ĩĩ. Na mwarimũ ũgĩtiriha rĩ, kwĩna intake ĩrathiĩ na mbere Ĩĩ, nĩ. kwa ndagĩka ĩmĩhutie. Rĩu intake ya September rĩ nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere na nĩ ya bata mũno. Ĩĩ. First of all, kĩria hakuhĩ college ciothe gũtirĩ andũ makinyĩtie indo iria tũkoragwo nacio. Yeah. Ithuĩ nĩ tũrĩ na 7 teaching departments. Yeah. Ĩmwe rĩ nĩ applied, ĩkoragwo nĩ applied science. Yes. Na ĩgakorwo na environmental kĩrĩa sciences. Yes. Gũkũ nĩkuo kũrĩ na agriculture na maũndũ maya mangĩ ta analytical kĩrĩa chemistry na indo Yeah. icio ciothe, so applied sciences cia hau. Yes. Nĩ tũrĩ na ĩngĩ ĩtagwo building and civil engineering department, ĩna maũndũ maingĩ thĩinĩ Ĩĩ. na no ĩrathiĩ na mbere. Nĩ tũrĩ na ĩno kĩrĩa ĩtagwo C&I, tũmĩtaga, reke tũmĩte kĩrĩa ICT tondũ nĩguo andũ mamenyerete. Ĩĩ. Nayo nĩ maũndũ ma computer mothe ũguo. Nĩ tũrĩ na hospitality, fashion and design, na nĩ koragwo na cosmetology. Yes. Hau ona ngorwo ũrathiĩ gwĩka wĩra course ya ũndagĩtarĩ rĩ, Ĩĩ. ũkawĩke ga short course haha. Yeah. Wohage andũ njuĩrĩ hau ũkĩhaga andũ a gũtũraga ũhoyaga mbeca mĩaka mũgwanja rĩ, That's true. nĩ ũgwĩka ga short course kũu kana wĩke course yothe kĩrĩa kana cia barista. Ĩĩ. Nĩ tũrĩ na course cia electrical engineering na electronics. Nĩ tũrĩ na mechanical, automotive engineering na industrial Mechatronics. mechatronics. Yeah. Nĩ wona twĩna course nyingĩ mũno nyingĩ. tũrekithia gũkũ ũguo kĩrĩa. Ĩĩ. Koguo all the 7 teaching departments icio ciothe rĩ nĩ iroya andũ. Yeah. Na we ũkũ apply ũngĩhingũra website itũ Yeah. nĩ ũgũkora course ciothe na requirements ciayo. Generally rĩ, school fees itũ rĩ nĩ 67,000 per year. Term ũrarĩha ngiri 22 na magana matandatũ. Ĩyo ngwĩciria nĩ affordable na tũtigĩkwĩraga ũrĩhe ciothe hamwe. Yeah. Ũka rĩngĩ na ngiri 10, ici ingĩ uge ũkũrĩha atĩa Kahora, na nĩ kahora. ũgũthoma. Alright. Ĩĩ. Na ningĩ nĩ tũkũgũithia KUCCPS. Yeah. Ĩ nĩgetha ũkorwo wĩ part ya thirikari. Ririkana college itũ nĩ ya thirikari. Yes. Ĩĩ. Na nĩ ũkũgĩa na HELB also. Na nĩ kũrĩ other kĩrĩa bursaries ikoragwo kuo. Ĩĩ. Bas second thate geithia andũ maigana ndũgathiĩ kũhũrwo mbara uma. Oh, rĩu niĩ no ngĩende kũgeithia mũno bamĩrĩ yakwa. Mũthuri wakwa etagwo John Mwangi. Marĩtwa marĩa ndĩratũmĩra nĩ ndagĩthomete na ndagĩire certificate itekĩte ndiagĩcenjirie mũno. Ĩĩ. Na ciana ciakwa nĩ igĩrĩ, Ian Mũrũngi na nĩ ndĩ na Marion Kageni. Ĩĩ. Yes. Na rĩu aya angĩ rĩ, arĩa tũrutaga wĩra nao no nyende kũmageithia. Asante. Asante sana. Asante sana. Tũthike Macharia. Brother. Geithia andũ maigana ndũgathiĩ kũhũrwo mbara. Niĩ nĩ ngũgeithia Mr. Musheru, my contractor, Yes. akoragwo haha Rwaka. Nĩ ngũgeithia Mr. Samuel, ekũrĩa Chogoria, engineer ũheaga Wĩra. maũndũ maingĩ na mawĩra. Ehe. Ĩĩ. Thank you. Nĩ ngatho mũno makĩria. Ĩĩ. We ndũrĩ na andũ aya? Mwendaga gũtuĩre gĩthithi. He ũndũ ũmwe ndathoma. Gĩtũmi kĩa ũkorwo ũtarĩ na certificate ona wĩ industry ya jua kali, ndageria gwetha ndaga. Arata aku othe rĩ, Tondũ ndĩmoĩ rĩ. Tarĩu makanika wakwa gwĩtwo Gacietha. Anjĩrire mwarĩkania na madam, rĩu rĩu ũke ũhe rũgano rũu. Rĩu uma haha. Na ngwĩciria nĩ ndeto njega mũno makĩria, na mbeca icio no igua ti mbeca nyingĩ. Mbia nyingĩ. Na angĩkorwo certificate wĩnayo, rĩngĩ nĩ tũteaga mĩeke mĩingĩ mũno ya mawĩra nĩ ũndũ wa kwaga maratathi. Tondũ ona kũndũ kũngĩtanwo ndũngĩthiĩ. Ndũgatũre kĩro kĩmwe forever. No ume kĩro kĩmwe kinya kĩrĩa kĩngĩ. Namba ya kũrĩa Kiambu, 0727 807 713. Nĩ twakena mũno makĩria, mwarimũ. Na nĩndacokia Wathiĩ ngatho. Kũrĩa ũgeithie Madam Jennifer, ũgeithie the principal na DP wake, mũnini wake. Nĩngũmageithia, nĩngũmageithia. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka. Thank you. Nĩ tũkũhũpwo andũ arĩa marathikĩrĩria rĩ, ndũkaigue guoya gũka kũu gwitũ rĩ, tũkoragwo tũhingũrĩte gate citũ. Ũka ũingĩre, obici ikoragwo cihingũre, tũtigugaga atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ obici ĩhingagwo. Ũgũkora andũ makũ explainĩre na ũthiĩ through process, na akorwo wĩ kũraihu, we tũmĩra website itũ, nĩ ũkuona. Asante sana. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, mũthikĩrĩria wa Muoroto FM ciandĩte wega.